Thĩinĩ wa mendekithia marĩa merĩgĩrĩirwo kwambatĩrio rũgarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ, mũmbunge Kamket arendekithia gũcokio gwa gĩturwa gĩa Prime Minister, President akorwo rũri rwa ũrũmwe wa bũrũri, Prime Minister gũtongoria mĩhang'o ya thirikari, President gũkorwo na ikereka rĩmwe rĩa mĩaka 7, Prime Minister akorwo mũmbunge mũthure, kweherio gwa gĩturwa kĩa mũnini wa President, Prime Minister akorwo na nini eri, gũcokio gwa gĩturwa kĩa mũtongoria wa ũregani, Ministers gũthurwo kuma kũrĩ ambunge, President athurwo nĩ ambunge cierĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩri, gatiba ĩrĩa Akenya mahĩtũkirie mwaka wa 2010 nĩ thathaũrĩte wega ũrĩa marenda gũtongorio ihinda rĩa ũteti ũtarĩ na njĩra nĩ ithiru. Take your seats, take your seats. Kũringana na icunjĩ cia 255 na 256 cia gatiba ĩrĩa inyabaraga ũrĩa gatiba ĩngĩcenjio, igeria o rĩothe rĩa gũcenjia gatiba kũhĩtũkĩra mbunge no mũhaka rĩhĩtũkio nĩ ambunge matanyihire gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa mbunge cierĩ. No mũhaka ndereti yarĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ wona ũgarũrũki ũcio wahĩtũkio nĩ mbunge, President orie IEBC ĩtabanie kura ya mawoni kwa ihinda rĩa thikũ 90, yahĩtũkio nĩ mũingĩ amĩkĩre kĩrore thĩinĩ wa thikũ 30. Mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, ngwatanĩro ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩyendekithirie gũcokio gwa gĩturwa gĩa Prime Minister, ikiuga nĩ gũkũnyihanyihia hau iria ciumanaga na gĩturwa gĩa President. We reiterate that we are not asking for a Nusum Kate government, but rather an expansion of the executive with the Prime Minister and deputies appointed from the winning party or coalition at the discretion of the President. This will not only address to some extent the sense of exclusion in the nation, but also enable the nation to have a functional parliament that executes its mandate more effectively. Hamjambo. Hebu tusalimiane tafadhali. No mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩagĩire kĩene akiuga ũteti wa kũgarũra gatiba gũthondeka iturwa makĩria nĩ wa gũtera Akenya mahinda. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.